tondu guku andu a mwena uyu Anyathuna na Muguga mwe haha tuheane gikaro ogone haha Ruku kana ni haria murenda ndimurehere mbembe ndimurehere fertilizer ndimurehere tucui ndimurehere tukurwe ndimurehere mite ya avocado nigetha cira uyu uthire kana tiguo andu aitu eni indo icio ngoragwo ndinacio riu no gikaro tuguthondeka nigetha ndimurehere indo ciothe haha ndui twina arimi twina anake guku onao na nituranjitithia anake wira mwega wa kumahe hinya onao matuike arimi ta aciari aria nene kana aciari ao o mwanake nituramahe tukurwe mwanake akaheo tukurwe tutatu athianjie kwirerera nigetha twamwirehere njohi-ini no twerwo haha Ruku na nitukuhurana na njohi ucio ni horo wa ma iyo nitukuonana nayo iyo njohi tutapatana na hiyo pombe tutapambana naye kabisa kinya anake itumagire tukimaruta haha njohi-ini tugakorwo tumunengerete kaundu egwika koguo ngiuka aima hau agathie gutuika murimi athuri onao nituramahe tukurwe onao matuike arimi atumia na inyue tucui guku ningumurehere nigetha tucui ni nyumu igire mutuike supplier a matumbi thiini wa macukuru maitu ma ECD ithe mutikiwe governor aigire twana tuothe turiage matumbi thiini wa macukuru twa guku ni turiaga turia tuthomaga hani turahagirwo matumbi itumbi ngo wiri nigetha ririo ni twana koguo we mutumia ingikuhe tucui twaku 10 twagimara wihere matumbi maku matano uhingie nguku ciaku 50 utuike murehi wa matumbi thiini wa cukuru kana ni wa Kaiba kana ni Kamonjoni kana ni kuria ugutwara kana ni kuria Kirangari ungitwara matumbi maku 20 oro muthenya urikoragwo wina mbeca ciaku ciringi 400 o muthenya no geteithia na no urahanga na maundu maria mangi maundu mau twakigweta megie uthii wa na mbere ni mwenda ni muheshimiwa Edi mwena wa Nyathuna maundu maria twikite haha itura riri ria Ruku uguo KTA iga itura riri ria Ruku tugikinyia December ni turekira Ruku yothe turamikira kabro na njikire matawa ma solar koguo uguo ni kuga ati Ruku riu hau hatire handu ngionana na rukungu ringi na gutire handu rionanaga na nduma matawa ma solar mawere aiga nake ni atarite make ma mwena uyu matawa mau ma solar ndehete matawa riu twina matawa girinya meguku na maria mangi girinya ni guka maroka twanjiriria gwikira ndiramarehire mahiano uguo nigetha tunine thina uria urakoragwo kaunti ya Kiambu tene andu matiraheagwo horo wa ma tondu matura mothe ukungiura thi ugakora gwitugi cia matawa na matawa maro maria marakanaga muthenya makahoro tuku kana ni horo wa maheni andu aguku gwitu tondu gutirari mivango oro na hanini na matawa mothe murona maratuire mekiragwo no moigwa ati gukiro twa matangini ambire kugiria matawa hindi yo ya mbere ni tondu mwahe wira ndathi gutuika gavana biru yakwa ya matawa thiini wa county ndirakorire biru ya milioni 700 o mwaka 700 million o mwaka eterera nduitwa Kaiba ta muyuri ati ithui bururi uyu kira tuthenia muno muraigwa gigithenia bururi ni mathire na becera cirahagwo cia interest aria matuheaga mathire mau ni athungu wathie gwa thungu acio mekiraga matawa ma solar kwa matikarehe biru no atongoria itu aria mathuritwo guku handu ha kuhuthira haha mundu ecirie ni twanyita na andu itu handu ha mundu ecirie wiyuri atiriri angikorwo wathie China ri kwa andu aya China maroka guturehera mbeca cia ngombo na marihi ma iguru ungithie kundu gwitagwo Finland na Norway na kuria cia ngombo kwa varavara ciothe ciakagio na matawa ma solar wathie thiini wa mathibitari mao makagia thitima cia solar nigetha matikarehe biru no gukwera andu itu ati ikira imatawa makaguthuka o kambuni ciao o acio mathondeka makurehio makagura kuo mauka magatwikirira tugacoka riu kayuragia wi guku kiriro gitu thibitari ndiri dawa
ndawa cirekaga kũgũrwo nĩkĩ tondũ mbeca iria cironekana nyinyi ciamba gũthiĩ kũrĩha mbeca iru mĩbango ĩtangĩhota gũkinyanĩra. Nĩkĩo ndĩragarũrire rĩu policy ya kaunti ya Kiambu nĩ atĩ tawa wothe wa barabara-inĩ solar street light kana tawa wa thibitarĩ wothe nĩ tawa wa solar. Nĩkĩo ndĩrire andũ othe wenda gwĩkĩra tawa wa solar ũka kwa governor, tũtigũkwĩragũra haha kana harĩa, ũkanengerwo specification thiĩ wĩkĩre tawa wa solar nĩgetha mbeca icio cirarĩha mbirũ twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Na nĩguo wĩra ũcio tũkwanjia kũruta kuma December, tũranjĩrĩria gwĩkĩra matawa mau mothe na gwakana guothe na kwagĩre. Ithuĩ tũtigĩkĩte wega andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ maitũ gũkũ thĩinĩ wa mwena wa Nyathũna. Twarĩkanĩire na mheshimiwa haha Edi na ena mathibitarĩ merĩ, ena thibitarĩ ũrĩa wĩ harĩa wa Nyathũna, haha mwena wa Kabete twĩna thibitarĩ wa Kabete level 4. No mathibitarĩ mau me merĩ ũngiuga atĩ ũthiĩ kũu ũhũrwo mbica ya x-ray kana CT scan kana ũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩhũrwo, kana tiguo andũ aitũ. Nyathũna ĩtagwo thibitarĩ wa level 4 wa maratathi no ti wa ũrigitani. Ũngĩthiĩ kũu tuĩke nĩ ũgũkoma Nyathũna ona thaa ici ũngĩthiĩ ona angĩkorwo nĩ matandĩti no ngokorirwo mũndũ ũmwe kana andũ erĩ tondũ ũrenda gũthiĩ thibitarĩ ũtuĩke gũthiĩte thibitarĩ wa kwĩra thibitarĩ, kana nĩ ũhoro wa maheni andũ aitũ. Nĩkĩo thibitarĩ wa Nyathũna nĩ tũrarĩkanĩire na tũraũhe mbeca, tũrathondeka Nyathũna. Ngai witũ atũkinyĩria tũgĩkinyia mweri wa kana next year thibitarĩ ĩna itanda iria ciagĩrĩire, itanda 80 citukanĩte cia matandĩti cia ciana hamwe na cia arũme, na twĩkĩre thieta njega ya ũrigitani na ya gũthĩnjwo thĩinĩ wa Nyathũna. Tũcoke twĩkĩre laboratory ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno thibitarĩ nayo ya Wangigĩ tondũ twĩna mbeca ciayo 100 million cia kũmĩkĩra itanda icio ciĩ kũu, gũthondeka thieta na gwĩkĩra. Koguo rĩu mũndũ egũkũ thĩinĩ wa mwena wa Kabete thibitarĩ nĩ njega. Mwena wa Mũgũga, arĩa moimĩte mwena wa Mũgũga haha Gĩtarũ twĩna thibitarĩ tũrambĩrĩria. Gũkũ gwa KT thibitarĩ wake haha Wacura nĩ anegeneire mũno na ndĩratũmire mũndũ nĩgetha athondeke. Tũracoka tũrarĩkanĩra nake nĩ mahoete thibitarĩ wĩ harĩa Kĩamba naguo nĩ tũgũthondeka. Rĩu koguo tũgũkorwo tũthondekete ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Harĩa hatigarĩte ithenya nĩ harĩa twagweterwo nĩ mheshimiwa majority leader, tondũ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ gĩrĩra andũ. Wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa tondũ andũ aingĩ aitũ nao macokire magĩthondeka biacara ciao iria nene, nĩ ndawa cia kinya ikagĩrwo ũtukũ. Koguo mũndũ mũrwaru wathiĩ thibitarĩ ndũngĩkora ndawa. Nĩkĩo tũrathondekire mũtaratara mwega. Wa mbere tũrekĩra mtandao wĩtagwo Hospital Information Management System, atĩ we rĩu niĩ ingĩtwara ndawa nawe ũke wanengerwo ndĩ wabici nĩ nguona nĩ wanengerwo na cianengerwo. Wa kerĩ tũraiga aruti a wĩra tũiguithanie rĩu a thibitarĩ, wĩtĩkĩre kũruta wĩra, waga kũruta wĩra na wĩhokeke nĩ tũgũkũinũkia, to hatirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũiguithania. Na wa mũthia nĩ atĩ inyuothe tondũ nĩ tũgũtangatha kuma mweri wa kerĩ, ndamwĩta mumĩre mwĩtĩkĩre gũka kwĩyandĩkithia. Tũgwĩtana nginya haha mũtungatĩri haha kanitha-inĩ, nĩ tũkahoya gĩikaro nĩ ũndũ wa area ĩno. Nĩ ndandĩkithĩtie andũ aingĩ mũno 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 mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, nyamũ ĩrĩa tũretaga Wamatangĩkĩa, no nĩ ĩracokire ratharario rĩrĩa tũragĩire na mũbango ũyũ ũngĩ wa SHA na SHIA. Rĩu twagĩa naguo ũroka ũratharia ĩrĩkũ? Ũrathararia ĩno. Wona marĩkia maũndũ marĩa mareka, tondũ ithuĩ nĩ twĩbangĩte mwena witũ, ngũnyitithania yakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha kũrĩa mwena wakwa ũkorwo nĩ wagĩrĩra. Inyuothe ndĩmwĩte rita rĩngĩ mweri wa kerĩ mũke mwĩyandĩkithie mũtaratara, tondũ mũtumia angĩũka wĩyandĩkithie ndũgatinde ũgĩũka na mũthuri, ũka na namba ya kĩbandĩ ya mũthuri na rĩtwa rĩake na namba yake ya thimũ na ciana ciaku ciothe iria citakinyĩtie mĩaka 18. Mũthuri angĩũka tiga gũtinda ũgĩũka na mũtumia, ũka na kĩbandĩ gĩake na namba yake ya thimũ na rĩtwa na ciana cianyu iria ciothe itakinyĩtie mĩaka 18.
mwamarehe ndamwandikithia uhoro irore wigirire irore ciaku mutumia ni agathi kuigirira ciake riri agathie thibitari kana ciana twatiga ungiuka muci ucio wa ciana icio ciothe utuweke kana ni murimu wa guthinjwo kana ni wa kurihwo milioni 1 kana ni wa guthondekerwo ku kana mundu arwarire Mombatha kana arwarire Turukana wina kadi iyo kana namba iyo mundu athondekagwo na biro yaku yothe ni 0 netwanyita nado itu biro ni 0 na thini wa family iyo gutiramakania ni murimu uriku angikorwa ni mundu wa cukari 60 mirimu ya cukari na blood pressure na maria mangi niguo ingihaga koguo wi wa murimu wa cukari wa blood pressure gutire mundu ga koherania na aria angi akaiga ati we ni ukaga thibitari maita maingi kadi iyo no irakurugamirira umwe wa muci ucio angihitia huruke ni undu wa murimu biro yake karihwo na family kanengerwo 100 cia guthie kubanga mibango ya muci koguo ni mubango tubangite wi wa guteithiriria family citu kuma mweri wa keri kira kiratumire twambe turugamie ni tondu wa maundu mau marari gukuma kwamba kuheria NHIF uyu ungi kugo nitugucokerera horo wigie varavara ni njue ni cira munene tondu gutire handu mawira ma varavara mari maragirira 100% thini wa kaunti ya Kiambu no ne ngumuria mututhikiririe na mutumiririe hanini wira uyu ni hindi da uruta miaka 2 years na wira uyu ndiraukorire o uria mwaheanire kwi gavana wa mbere mwaka wa 2013 miaka kiriro kiria muratuire nakio na mathina mau mothe miaka iyo niho ndiroereire hau niho ndiroereire mwahe wira mwaka wa 2022 ndathie wa vision mwathikagiriria nginya TV na magatheti ura maigaga hari maundu mothi wa na mbere na mibango yothe ya maundu ma muingi Kiambu tweragwo bururi mugima twi number 47 out of 47 mugithura thaici mundu uria urathikagiriria mweki nene akiaria mweri mugima muhituku etagwo controller of budget araigire county 47 county area namba 1 hari gucokaniriria kuramata na kubanga mitaratara ire yagiriire yothi wa na mbere wa county number 1 thini wa bururi wa Kenya ni county ya Kiambu riu na nikio muronire mwaka wa 2023-2024 muthurite nginina mieri 18 thini wa wabici ndirakorire aria marari thirikari ni mbere yakwa mbeca iria mari macokaniriria cia kutungatira muingi miaki muno macokaniririe mbeca bilioni 2 na milioni 900 18 months mbeca icio ndiracihurire double na mwaka wa 2023-2024 na ti mundu ndirongereire marihi ona ndururu ni guthie gucokaniriria mbeca kuingata mikora na kuhinga marima mawici na wanangi na muhuthirire moru wa mbeca andu matuire mathekaga makigwa ati gavana ni anina thabari cia andu gucera kuria gucera guthie na kuhurira mbeca muingi na Baringo ati ni micemanio moiguire ngira andu ndathondekire kahema kega ngiga haria thutha wa bici ngira andu aya akwa marutaga wira county micemanio no murathiaga Mombatha na kuria kungi murumanirire makari na makari riu Mombatha yanyu Baringo yanyu na Naivasha yanyu ni were haria andu mecirege ni itheru ndina rio hau niho mbeca ciracokire kuoneka mwaka uyu ripoti ni ya control of budget araigire Kenya kwina magavana 47 miaka iyo iri kuma rira mwatuthurire gavana umwe tu uria utari watonyia kuguru gwake thiini wa ndege atongoretie andu ake ati mathie micemanio ya bururi maburi na kuria nja ni Kimani Wamatangi na ti tondu ati ndiaragia na nene acio na kuunja kana kubanga mibango nao no huthiraga njira iria cia kiru ciagiriire tondu ni gwathondekirwo thimu cia video kwina thimu cia kuhuranira no urie kiuria kiria urenda tondu ati mwathie Ruraya UK ati guthi kwaraniria na mundu mucoke mwarikia kuria indo cia muingi na ni njue muhata kwa kunyitwa ndiraiga gavana angihaica ndege nie ingihaica ndege haha thie Ruraya thiku 5 thiku ya 6 thirikari ino
yago ne kodi ha milioni 1 koguo governor angikura haha thie ikare thiko ithano agicoka akora gekerirwo mbeca milioni 1 weta hura ithabu riaku njire Kokemani wa matangi miaka 2 athiaga Ruraya o mieri 2 ngathie Ruraya ndigire na milioni cia kwa Kibao nyina wa Mbui no agithure milioni Kibao igwite cia akaunti-ini ya muthuri wake eni no ndiroigire tutingiuga ni tukunengera na ciana tukuhe ciana basari uria moigwa twaiga haha na endi maundu mau gatitirithiria andu aitu na haria wona hatekuhinga wega ukanjira tondu basari ndireririe aciari tigiconoko kana kwaibicwo uria raturaga tene basari ukerwo thie cukuru weterere ugakinya ku thaa 10 cia utuku rucini thinacara muciari mutumia otigire kinyata heta muthuri cai rucini akerwo basari ni ciathira thinacara na hindo wena ciana ta ithano cieterire basari uria wagea na bahati ya kuona basari iyo ri arahegwo 5,000 riu thaa ici basari itu na ndirehoka niguo endiekaga na niguo keitiekaga na niguo aya giothe athure mareka mundu othe wina basari ona mundu nominated wina basari yaku turaigire basari ya mwana wothe wa kaunti ya Kiambu iria nini muno ni ciringi 5,000 guthie na mbere koguo ko twinaguo nginya riu haria turi basari turaheana mweri wa 2 mweri wa 4 mweri wa 6 mweri wa 8 na December na koguo ni kuga ati muciari wewe na ciana ciaku ona inya cie family ciothe ni irenda basari othe no mathomithie na basari ya kaunti tondu o mwana ahetwo 5,000 ne guthie cukuru mwana wa boarding wa single mother wa single father acio ndiroigire arehwo acio mwana wa ndigwa wa Ngoriai arehwo acio agithie form 1 ndiramuhe scholarship tumuthomithie Kenya Reke University nigetha githomo gitu gweke na njira yagiriire ici thukuru haha murona mukirwo turaka ici cia nathari cietagwo ECD center tha ici muraheire wira mwaka wa 2022 mweri wa 8 ndatonya wabici kaunti ya Kiambu ina mathukuru 524 gutire cukuru orono mwe mwaka wa 2023 mweri wa 8 wakitwo kirathi orona kimwe thini wa kaunti ngima tha ici mieri yo ngoretwo ndi wabici njakite macukuru na diraka kirathi kimwe diraka uria kwaga ni guthio na gwikwo thini wa sheria diraka kirathi kimwe gitagwo kia PP1 mwana atonya kigia PP2 mwana githi class 1 ngakira mwalimu wa bici ngacoka thutha gwakira mwalimu wa bici tugaka cioro njeru kia mwalimu na cia ciana kuma January ni turajia gwaka riko kitchen oro ECD center tha ici turaria na inywe umwe 239 na tukarikia kogo ni kuga tuwikinya mwaka wa 2025 thini wa kaunti ya Kiambu tuko twakite mathukuru mothe ciana cigithie thukuru na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni Ngai turacokeria ngatho ni ũndũ wa wĩra ũcio turaruta ndatonya wabici ĩno yarĩ na maũndũ maingĩ na niho ngũrĩkĩria ĩno wabici yarĩ na maũndũ maingĩ mũno ndirakorire andũ mamenyerete kuma mĩaka ĩyo ya tene atĩ andũ marathuragwo mũkaingĩra atĩ mũkiuma mũtikainuka mũtigwo mĩhuko mĩtheri na kĩo nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoririo nĩ andũ rita rĩa mbere ndathurwo arĩa twathurirwo nao te gavana we umenye nĩ twathurwo rĩu twambe tũikare thĩ twĩke ithabu nigetha tũranie tũkĩinũka mũndũ akainuka atĩa rĩu ngĩanjia gũtarĩrwo he mũgũnda ũkoragwo handũ ng'ana he mũgũnda ũngĩ ũkoragwo handũ ng'ania he ũyũ ndũrĩ wamenyekana ũndũ wamenyekana tũbange ngĩtĩrwo mũgũnda warĩ kũrĩa Thĩka wa raia we haha umenye niho tũrambĩrĩria haha mũndũ ithano nayo agathĩ na kĩbaũ niwe gavana harĩa hangĩ njĩra andũ ĩhĩ gũtithiaga ũguo andũ arĩa maratũthurire nĩo mena thĩna gũtũkĩra ithuĩ arĩa twathiĩ itĩ-inĩ mwambe mwĩke ithabu tũtungatĩre andũ hau niho mbara yakwa yambĩrĩirie ngĩkenja gũtamũrwo kũrihwo kũigĩrĩrwo kũbangĩrwo na niĩ ngĩyũmia ta wa kahĩĩ na no ndĩyũmĩtie ona rĩu ngĩthi kũigĩrĩrwo nginya ngathitangwo na kũrĩa mbere ũyũ mũndũ nĩ mũru mũno nĩ ũragiria maũndũ mathi na mbere ngĩyũmia ona ndaigĩrĩrwo igenyo ona no ndĩyũmĩtie na ngiuga kĩndũ kĩa mũndũ wa Kiambu gĩtikũrĩo ndĩ gĩtĩ-inĩ
ona thaa ici gĩtikũrĩo kana inyuĩ mũrenda atĩa andũ aitũ na ũngĩenda kamũgũnda wĩ mũthure rĩ coka mũhuko wa thutha thiĩ ũgũre kana tiguo andũ aitũ a gũkũ ruku ĩni ona ithuĩ tũkĩgũraga twĩ raiya rĩu nĩ ũguo nĩguo hau nĩho tũrĩ na ũguo nĩguo tũthiĩ mbere na mbere koguo niĩ kĩrĩa ngũmũhoya no mahoya manyu tũhoerei niĩ kwanza niĩ ndĩ gavana nĩ ngũmũhoya na mũtungatĩri ũgatũririkana niĩ ũkandirikana mũno hamwe na timu ĩno na mahoya tondũ maũndũ ti mahũthũ matihũthaga kũrĩa kwĩ nditi nene mũno makĩria rĩu thiaga ona thaa ici nĩ ndĩrabangĩrwo bangagĩrwo ũcio nĩ ekuona nĩ egwĩka atĩa ngatũmĩrwo thigari ngatũmĩrwo andũ a EACC atĩ ũcio mũmũcerire kinya kĩrĩa mũkũmũigĩrĩra tũrenda mũndũ ũcio eherete gĩtĩ-inĩ tũtarĩ kĩndũ no nake nĩ menyaga ona mangiuga atĩa kana mabange atĩa nĩ kũrĩ ũkoragwo kũrĩa igũrũ ĩnĩ nĩ hinya gũkĩra mĩbango ĩyo na ndagĩkena mũno tondũ ndirĩ ndahunjĩrio nĩ Endi rĩu nĩ ndona mũndũ ndĩrĩtaga gwathũka mũno ngamwĩra gĩũke haha twĩtane igũrũ tondũ nĩ kũronekana ta kũngĩhiũha rĩu to tũgũgĩũkĩte wĩra ũyũ ũngĩ wa